Barothi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure. Na nikio ndirakurehe Kingdom City All Kalau. Project ile irareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino iri county ya Nyandarua, Kariamu, dagika 15 kuma headquarters cia county ya Nyandarua ni kuo All Kalau Town. Turakwenderia eka cia migunda. Twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kiganda ona kana kiria giothe ungienda gwaka guku. Tuhurire thimu riu 0798 008 008 kana 0725 342987. Waria na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Oka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bũrũri. Wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi. Ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake tui haha ni undu waku. No huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere mejo wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa uri. Wona wagura material ici ducoka tukagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Mureri wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gucangura kwirorera Barothi wa Thayo TV haria hothe uri wi thiini wa Afrika ona thi yothe handu ya Roma diaspora gaf na kuria guothe tumukagira uri twacokia ngatho nyingi muno ni gukorwo ri hamwe na ithuĩ. Muthenya wa umuthi twina ndungata ya Ngai Bilha tukoretwo nake tukigeria kurora maundu matiganite ma bũrũri uyu maria Ngai angĩenda na koguo tukire ha muthenya wa umuthi guthie na mbere tutiarĩkĩrĩirie. Indi tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo ni Express Terrazzo Center aria mari muharine wa mbere gutigirira Mukenya wothe oraka ni mamugemeria floor yake na Terrazzo. Wira wao maurutana uigĩrĩrĩki munene muno niguo gutigirira customer ni matuika satisfied na maruta wira ungekenio na mundu ungioraka kana mundu ungiorona floor ĩyo. Na koguo ni mahotete kuruta wira ucio thiini wa county cia hingo makiria ma 15 depending na site ciao kuria maraheo ni customer ciao. Na uguo ni kuga ati wira wao ni wira uronekana uri ohana mararuta wira na mafundi mekuranĩire na magacoka makendia material cia kĩrathi kĩa igũrũ iria nicio white cement, black chips na white chips na cream chips gatagatĩ ka indo nyingĩ iria mahũthagĩra thĩinĩ wa uruti wao wa wira wa Terrazzo. Ungimabatara nigetha moke site ĩyo yaku wa mbere gũtirĩ handũ matangĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mena rori ya delivery nigetha indo icio ciothe ũkũgũra thĩinĩ wa nduka yao magatigĩrĩra nĩ kinya on time magacoka magakuhe mafundi magwĩkĩra installation magakurutira wira muthaka utangĩtigithia. We oraka muciĩ waku wa gwĩkĩra flat roof, bungalow, mansionette, we oraka apartment cia gukomborithia, we oraka mukawa, we oraka kanitha, we oraka thibitari, we oraka borithi kana kĩganda kana kĩrĩa gĩothe oraka no ko ni cukuru aria na Express Terrazzo Center nigetha makurutire wira wa gwĩkĩra Terrazzo thĩinĩ wa stairs kuri iguru farada na kindu gwitwo corridor iko kĩoro ona kuria kunga guothe gwikagirwo aria na ukwetũkĩra namba ĩno 0798 333 000 0798 333 000 kana 0798
008 008 nigetha undu ucio korwo ri mwega wena werenda kamugunda ga kurima kuria Nyandarua mena mugunda muthaka muno makiria wa kurima na mugunda wi haria Olkalau uredio ni kambuni ya Pecheta Properties Limited under Madam Phyllis Olenoe CEO itigarite ika inya peke yake kwiko ni ufataire kaika ga kurima kuria Nyandarua na gutiagaga mbura irio kuria ni nyingi muno irio ngirima gitunguru karati kabici matharu spinach waru na indo ingĩ nyingĩ muno iria ikora kuria kaunti ya Nyandarua nginya Minji rukire gwika ni kumahurira thimu nigetha wigwatire ikeno wikwene ruma 1.8 million ikemwe urihe deposit ya ngiri 300 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri na nginya mĩeri 6 na no gagukuririkania thogora ucio ni inclusive of a title deeds ndagĩka ni 15 mũgũnda wĩ harĩa Kariamu 15 minutes kuma headquarters cia kaunti ya Nyandarua kundu gwitagwo Olkalau no anyita thogora ucio rĩu ngwenda woe na beno 0798 008 008 0798008008 nigetha waranirie nani ngwikiria mafu wigwatire wikira muthiini wa project ino reno eretwo Kingdom City Olkalau na ni kundu kura muno makiria na by Madam Phyllis ni 0725 342 987 wakirikia kugura mugunda ucio na waheo title deed witikire kugura safe box iria radio thogora wa thi muno makiria nigetha document icio cia kugaciga ire safe na to title ikagio safe ine o ikie marriage certificate birth certificate document cia kucia shukuru itire hende ikahea ciurerwo ona kana ciwo kana situike interfered with amu safe yo ina loko igire kana ina shafi igire na kidogo gweto digital lock neo password kuemukira kana kumenya uria ungikinyirwo ni safe ino na ni ya mbeca cigana na ni size iriku 0798008008 waranirie na ithuĩ nducokorwo mwega ngaribishe ndugota Ngai Bilha karibu sana huko kwa Farothi wa Thayo TV karibu sana asante sana yes ndege niko karibisha oriengi huko kwa Farothi TV negwa na ngeithie andu othe aria matwĩroragira na matũthikagĩrĩria ndĩmere Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atukinyia muthenya wa ũmũthĩ negwa na tukinya twina gitumi na gitumi giake na ithuĩ ũndũ wothe warahũka Ngai na gitumi giake nake negwa ona maũndũ marĩa marekĩka Ngai nĩ gitumi kĩamo tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ negwa na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ataheanĩte rũtha nĩngeneire Ngai kuma rĩrĩa ndaimire haha nĩ tondũ no atwaranĩte nani na thiĩte akĩmenyithagia maũndũ marĩa arenda amenye namo marĩa arenda mamenyithie andũ ngamamenyithie na nĩngenete nĩ ũndũ wa andũ nĩ mahũrĩire thimũ angĩ makanjũria rĩu rĩ kanitha tũngĩmenya atĩa kanitha wa andũ na wa Ngai tondũ tũtiramenya tũtiũĩ na ndaragio ndĩroragio ũguo nĩ ndĩracokire maandĩko-inĩ na ndĩrategerera kuma kwĩ Ngai ũrĩa kũnjĩra njũke njuge negwa tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ njũĩ ona ndirĩ ũndũ njũĩ na wa mbere njuge niĩ Mwathani nĩaregire ndutwo nĩ mũndũ negwa ona rĩrĩa angĩraga nyume makanitha-inĩ ma andũ nĩ kwenda atendaga ndutwo nĩ mũndũ andutage we mwenyewe nani ngaheana ũrĩa aranduta na rĩu nĩ ndĩracokire na itanathiĩ mũno ũhoro-inĩ wa kanitha nĩ ngwenda kwaria ũndũ ndĩraiguire thĩinĩ wakwa njĩre nke ndĩmwĩte president tu nĩ ndĩmwĩtaga tondũ nĩ njũti ndĩmwĩtaga nĩ sorry nĩ ngũmwĩta ũmũthĩ President Ruto ndĩmwĩre Ngai nĩ arakuona na nĩ arona meciria maku o ũrĩa ũreciria wahota kwĩhitha mũndũ na wonie andũ ũhumbĩre andũ na njĩra ya kũmahumbĩra no Ngai arakuona nginya ngoro thĩinĩ ona thugunda iria ũrathugunda na maũndũ marĩa ũrenda kũhobanĩria andũ ũguo tĩ nĩ mawega macio mothe Ngai nĩ arakuona arahikuria Hosea tũkũrĩthoma ya Nahum 1 Nahum
na humu imwe kamuhari ga kenda thoma imwe kamuhari ga kenda karega atiriri uria wothe magacirira gwika Jehova ri we ni akaunina ona thina ndugoka hindi ya kene. Okay, ino ni radio ndungi utariguo ndio kan tukurumirire yo kaneno no ni njugua makiaria undu mutigano no kuigiriga ati ni undu uriku urathugundira mwathani ni kunina egukunina gutire ungirugamana nake keri torore ino ni rorete rega ndiraraga ni undu wa kwaga gwika ati watu nyabari ni ngoragwo ndina thina hanini na umwe kenda nĩgetha nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Jehova nĩ kũninana akaninana biũ na gacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Maũndũ marĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩthugundĩra andũ a Ngai ndĩramwĩra nĩ kũninwo mũkũninwo tondũ araiga atĩ rita rĩa kerĩ ndangĩkũrekondi rita rĩa kerĩ atakũherithĩtie nĩ agũkirĩrĩirie mũno na korwo nĩ njũĩ gĩthweri-inĩ kĩngĩraria nakĩo nĩguo ũigue ũrĩa ũgũkinyĩria agũkinyĩrie nĩ agũkirĩrĩirie mũno ti rĩu agũkirĩrĩria na rĩa mbere rĩa ndokire haha ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa woragire ciana kĩamba na ũgĩka maũndũ marĩa mothe wekire na ithuĩ twarĩ amwe a kũingatwo kũu na tũkĩninĩrwo indo citũ. Warĩ na kũu? Ĩni ndarĩ wa kũu tũkĩninĩrwo indo citũ na tũgĩtigwo tũrĩ athĩni na ndikwenda gũtara macio niĩ no ngwenda gũkwĩra ũũ hĩndĩ ĩrĩa wathiũrũrũkire ũkĩraga andũ nĩ ũherete ndinokarĩraga kamba nĩ ndirikanaga nĩ warĩrire ukionia andũ ũrĩa ũherete tũkĩiguaga tondũ andũ a Kenya nĩ mendete Ngai mũno na nĩ maringagwo nĩ tha cia Ngai na makanina matua kũnina andũ maninaga biũ ũkĩmahumbĩra na tha icio cia kũrĩraga nacio Ngai akiuga nĩ akũreka tondũ mũtumia waku nĩ arĩrire enama ngoro-inĩ yake na agĩkwĩra atĩ ndanakũrekera ũtuĩke president akũrekeire ũhorere no we tondu watũraga wĩriagĩria gĩtĩ kĩu kuma hĩndĩ ya Moi ũgĩhakikisha make sure nĩ aikarĩra gĩtĩ kĩu no ndakwĩra ihinda rĩrĩ Ngai ndarahithwo ũndũ ona ũmwe Ngai ndarahithwo ũndũ ona ũmwe araiga atĩrĩrĩ ibuku rĩngĩ na ndiramenya harĩa rĩrĩ mahinda marĩa mũtoĩ nĩndamũkiragĩrĩria no rĩu gũtirĩ mũndũ ũtamenyete Ngai gũtirĩ mũndũ ũtamenyete Ngai tondũ na mahinda maya andũ marahenania na kiugo kĩa Ngai andũ mareka maũndũ marĩa mothe mareka magiritanĩtie na kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa gwĩta Ngai rĩ mũndũ akona aketigĩra Ngai mũno andũ arĩa matarĩ amakasta ashiriki no ũrĩa marĩhiũrio tondũ nĩ kũgwetererio kiugo Ngai no rĩrĩ Ngai nĩ mũkinyu mũthia nĩ ũndũ nĩ amũkirĩrĩirie ihinda inene arĩ gũtirĩ gathugundũ karĩthugundagwo na ndaimbũre rĩu gũtirĩ handũ ũrĩhithaga na ndumbũre harĩa ũrehitha koguo nĩ ndanina ũhoro ũcio wa bũrũri na Ngai witũ ateithie ciana citũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atambũrũkie guoko gwake kũrĩa kwĩ hinya atuĩke wa kũrũgama nao na atuĩke wa kũrũgama na bũrũri witũ tondũ andũ a bũrũri witũ nĩ mendete Ngai na mathiaga ũru nĩ ũndũ wa kwenda Ngai amateithie na amahonokie onawe president Ngai no akwendete ũngĩgarũrũka na ũthiĩ na mĩthiĩre mĩega na wanjĩrĩrie gũikara ta Ngai ũrĩa Ngai endete no ũrathimwo na no wonekerwo no ũtuĩke no ũtuĩke mũndũ wa kwendwo nĩ Ngai ona kwendwo nĩ andũ aya nĩ ndarĩkia ũcio he mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra ũguo atĩ angĩmenya atĩa kanitha wa ma kanitha wa andũ na kanitha wa Ngai na kĩũria kĩu
ti mundu umwe na gwiciria aroragia ni undu wa andu aingi aria mareyuria uguo aria maretwo gwika tumenye kanitha wa Ngai tondu akorwo ni makanitha mayari o kanitha wothe waimira ugaga wina Ngai o kanitha wothe waimira ukoneka wina mbere PCA na Anglican nake nio monekaga ta matari undu moi riria makanitha mokire mena moto ri andu makianjia kuona ta Ngai eku no reke ndimwire Ngai ni aroraga andu uguo akamarora uria wothe mareka kamarora no gugakinya hindi akaiga riu ni ngumuonia njira tondu ni miaka mingi angikorwo ithuĩ tugiciara twakoririe oro uguo na tutiri twonio kanitha wa Ngai ni uriku na hihi aria mari mbere itu no uguo na aria maimira makaiga riu ni kanitha wa Ngai magoka maketa kanitha wa Ngai magoka mekirite itambaya na nguo ndaihu na makaiga matithiaga thibitari na makaiga o makeigira maundu mao na waya no mwena makaremwo ni maundu macio mao riu kanitha wa Ngai tondu urakwika ni kanitha mweri ni umwe ri na ni wa Jesu ni wa Ngai ri reke njuke ni wa Ngai tondu kwi wa Ngai na wa Jesu wa Ngai ni uria wari na Adamu tondu Adamu akiharurukio guku thi okaga atamburishe kanitha wa Ngai tondu matonirwo mari eri mundurume na mutumia ngikuyu mwitaga mundu mukana mundurume na thini wa nindiraria ndiga mutumia ataukaga kanitha nake mundurume agatauka kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai niwe Jesu niwe ria twitaga Jesu na ibuku rĩngĩ rĩkaiga atĩ Adamu wa mbere na Adamu wa keri rĩu koguo Adamu arĩ o kiugo na Jesu arĩ o kiugo kĩa mbere nĩkĩo kĩendaga gĩũke kĩruru thĩ na gĩkĩheo wathani wothe makĩheo wathani wothe na ũthamaki wothe no rĩrĩa mahenio nĩ Shaitani makĩneana ũthamaki ũcio wothe na wathani wothe kũrĩ Shaitani koguo tũgĩtũra kumagia hau andu magitura mathamakagirwo ni Shaitani matekumenya ni Shaitani baramathamakira tondu hindi ria henirie Adamu akimura Ngai mugiria ri mahota mukuhuanana nake aminaga mwaria mukuhuanana nani tondu etaga Ngai onake koguo endaga marute tondu already mahanaine na Ngai amarute kuhanana na Ngai mahanane nake na riu ni gwenda ni turari uhoro wa kanitha ucio wa mbere na noguo ndacokera hau hanini mahinda maria mehirie ndamwira mundurume ataukaga kiugo na mutumia ataukaga kanitha wa Ngai ndira mehirie ngwataniro yake na Ngai agitinia iria okaga meke fellowship thini wa kanitha wake igitimika ni atimika makiingatwo na maingatwo ri ni kuga atiri kanitha ni wathie ni wehera urakoragwo wina fellowship mathie Ngai akiona andu aya ri ni mathie majiririe maria mathire kugira mathangu mehumbire no Ngai akimona akimathondekera rũa rũu ni ruo rũa rũu ni ruo karũa mathondekeirwo ni koho niguo kanitha wao ni mwanyita kanitha wa andu na kanitha ucio githerema na ũgĩthiĩ na mbere no kanitha ucio ni watukanĩte maũndũ maingĩ ũragani wĩici niguo ona Kaini araciarwo akoraga mũrũ wa nyina ũgĩthiĩ ũguo ona Ibrahim na Isaka nao maciarirwo kanitha-inĩ ucio aria tuthomaga ona Daudi ona othe aria tuthomaga Bibilia-inĩ maciarirwo kanitha-inĩ ucio na riria Ngai onire andu no kuagana maragana no guthi marathi na mbere na kuagana gũgĩkinya ihinda akĩruta we mwenyewe Ngai nĩ kwĩruta erutire
oke niguo ahonokie andu kana ndi yothe akimenya riu ne kiria gwika kiugo giki giake nikio gikuhonokia ndi na kiugo ndangigitũmwo guo tondu gitionekaga agĩkĩũmbĩra mũndũ mwĩrĩ agĩkĩũmbĩra mwĩrĩ tikũmbĩra ombire nĩ akĩruta mbegũ yake agĩkĩra kwĩ mũtumia wĩtagwo Mariamu mũirĩtu wĩtagwo Mariamu agĩthondekerwo mwĩrĩ mbegũ ĩgĩthondekerwo mwĩrĩ kiugo kĩu gĩgĩthondekerwo mwĩrĩ nĩguo andũ mone tondu andũ matiĩtĩkagia matonete mone na mahutahutie agĩciarwo mũndũ na kiugo giake kiuga ati agĩũka kũmenyithania thĩinĩ wa Johana ihoya rĩrĩa hoire nĩ ndĩmahete ũhoro waku o ta ũrĩa wanjĩrĩte akĩhoera atũmwo arĩa onire nĩ ndĩmahete ũhoro waku na nĩ makũmenyete rĩu aba mũthingu maikaragie matigathũkio nĩ ũrĩa mũũru hĩndĩ ĩyo Mwathani Jesũ okire nĩguo kanitha wake wokire wa Jesũ wa kiugo Jesũ nĩ rĩrachafurirwo mũno na ndĩraigua kũhũthĩra kiugo tondũ kiugo gĩtingĩchafurirwo nĩ mũndũ no Jesũ nĩ ũkaigua mũndũ nĩ areta Jesũ ũrĩa atongoreri Jesũ ng'ania no kiugo gĩake na ũhoro wa Jesũ nĩ ũtuĩkĩte na mbara ona makanitha-inĩ ũkaigua angĩ makiuga inyuĩ na mũtiũĩ tondũ wetagwo Yashua Ngai Yoshua inyuĩ na mũtiũĩ haro no ndĩrenda kuuga ũhoro wa atĩrĩrĩ etagwo kiugo agĩũka agĩaka kanitha wake na kanitha ũcio wake rĩ na tũtanathi kanitha-inĩ rĩ nĩ ngwenda kũmuonia harĩa tũthiĩ atũmwo 17 twanjĩrie 24 ngũkwĩra harĩa ũgũkinyia 17 24 inya 27 hau ũguo Ngai ũrĩa wombire thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩwe Mwathani wa igũrũ na thĩ na ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko na ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko na ndatungatagwo na moko ma andũ tabataire kĩndũ tondũ we mwene nĩwe ũheaga andũ muoyo na mĩhũmũ ona indo iria ingĩ ciothe kuma harĩ mũndũ ũmwe nĩ athondekire ndũrĩrĩ ciothe cia andũ nĩguo matũũre kũndũ guothe thĩ na agĩtua mahinda mao ona kũndũ kũrĩa megũtũũra Ngai ekire ũguo nĩgetha andũ mamũmathe na hihi mamũhambatĩrie mamuone ona gũtuĩka ndarĩ haraya na ũmwe witũ nĩ mũigua Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ ndatungatagĩrwo nĩ ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ hekarũ rĩ tuge nĩ kanitha ndatũũraga makanitha-inĩ macio makĩtwo na moko ma andũ agacoka akaga ningĩ ndatungatagĩrwo na moko ma andũ nĩguo harainga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndatungatagĩrwo na mbeca ndatungatagĩrwo na hinya waku atĩ tabataire kĩndũ harĩ we ndabataire kĩndũ kĩrĩa abatairio nĩkĩo nĩ ndĩrenda kũmwĩra ũmũthĩ na nĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ kĩndũ kĩrĩa abatarĩtio nĩkĩo nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩathũkirio nĩ Adamu Jesũ okire gũcokia gĩcunjĩ kĩu kĩirwo nĩ Shaitani kĩu nĩkĩo gĩatũmire oke agĩcokie mũgũnda na gĩcunjĩ kĩu gĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ koguo ndabatairio nĩ mbia ciaku ndabatairio nĩ nyũmba ciaku ndabatairio nĩ monene maku koguo nyandĩkire hau njuge atĩrĩrĩ haha kĩanda haiga atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha mamũrongorie Ngai makĩmũhambatagĩrie mone kana hihi mahota kumuona
ũguo hĩndĩ ĩrĩa Adamu aingatirwo akĩnengerwo rũũa erirwo thiĩ ũnongorie ũnongorie nginya rĩrĩa ũnjarie tondũ rĩu nĩwarega tũkoragwo twĩ hamwe nĩ Ngai nĩwe wokaga ti Adamu wangiaga kũmũcaria Ngai nĩwe wokaga makarĩanĩra makaheo kĩrĩa kũheo no rĩu erirwo ngĩthiĩ rĩu tondũ nĩwaregana na njĩra ciakwa thiĩ rĩu na ũnjarie tondũ nowe mũteithio wake ona ingatĩtwo nowe ũteithio wake koguo amũcaragie onokorwo arĩ o hau no rĩu nĩndeheria gĩtambaya na ndagũikia kũu nduma-inĩ ũnjarie nginya ũnyone onokorwo ndĩ haha ũrĩ koguo kanitha ũcio rĩ ũgĩthiĩ Shaitani tondũ ona hĩndĩ ĩyo yothe Shaitani nĩakĩmenyire rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka rĩ rĩrĩa Jesũ okire Shaitani akĩmenya ningĩ kanitha nĩũrenda gũcoka nakĩo kĩmenya rĩu ona ti kũiya ngũiye tondũ rĩu ndingĩhota kũiya rĩu ngwĩgerekania na kanitha ũcio egwaka na tondũ ndangĩhota gwaka ũrĩa Jesũ akire rĩ akĩmenya ngũhũthĩra athĩnjĩri Ngai andũ a Ngai no ngũhũthĩra na matuĩke nĩo rĩu marĩ kanitha igĩkorwo cirĩ ici rĩu ti ũguo muga kanitha wa maconeki aca kanitha nĩ igĩrĩ na irũmagĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe koguo tweheria ũhoro wa kuga atĩ wa maconeki wa Illuminati aca kanitha rĩ nĩ igĩrĩ na kanitha ĩno irĩ igĩrĩ rĩ nĩ ĩno Adamu arirwo caria Ngai na njĩra ya kũmũhamba toguo reka nĩ ũkũmuona na ũmũthĩ ũyũ mapasta kana makanitha nĩ kanitha ũrĩa wa tene rĩu kanitha ũrĩa wa rĩu kanitha ũrĩa ũranjũragia we mũthikĩrĩria nĩguo ndĩrenda gũkwĩra kanitha ũcio ũrĩa ũhana kanitha ũcio ndwakĩtwo nĩ moko ma andũ na wĩ thĩinĩ waku wona wetĩkĩra kuma thĩinĩ wa tondũ kũrerwo ume gĩkuũ-inĩ ũtonye muoyo-inĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ume Adamu-inĩ ũtonye Jesũ nĩwe muoyo na nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro wa ma ume Adamu-inĩ ũtonye muoyo nĩkĩo gwokire kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ na ti atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ ti kĩa Ngai kwanza ndĩkĩendete mũno tondũ gĩtaũrĩte maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ ta rĩu ta nĩtũthome thĩinĩ wa Jeremia that one Jeremiah 31 Jeremia 31 wambĩrĩrie kamũhari ka 33 gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩu rĩathira ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩngekĩra watho wakwa meciria-inĩ mao na ndĩwandĩke ngoro-inĩ ciao ngatuĩka Ngai wao nao matuĩke andũ akwa gũtigacoka gũkorwo na mũndũ ũkũruta ũrĩa ũngĩ kana mũndũ arute mũrũ wa ithe amwĩre atĩrĩ menyana na Jehova tondũ andũ othe nĩ magakorwo mamenyete kuma ũrĩa mũnini mũno wao nginya ũrĩa mũnene ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩguo ucio nĩguo kanitha wa Mwathani na nĩ Ngai waririe akiuga atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka hĩndĩ ĩyo Jesũ ona ndokĩte matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli na nyũmba ya Juda kũu nĩkuo tumĩte ithuĩ na nĩyo ndũrĩrĩ ciothe cingĩrĩire hau nyũmba ya Juda na kũrĩa Aisiraeli akarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na mbarĩ ya Isiraeli na ya Juda nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu rĩ gĩtikahana ta kĩrĩa arĩkanĩire na maithe mao nĩ a Ibrahimu na acio maithe mao na Musa acio othe gĩkĩ rĩ hau ithatũ nĩho kĩrĩ gĩkĩ rĩ
kirikaniro kiu ri ngakiandika ki ngakiiga ngoro-ini tacokera hau gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩu rĩathira ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩngekĩra watho wakwa meciria-inĩ mao na ndĩwandĩke ngoro-inĩ ciao agekĩra watho wake meciria-inĩ maitũ na wandĩke kwandĩka nĩ meciria kana nĩ ngoro akawandĩka wandĩke ngoro-inĩ ciao awandĩke ngoro-inĩ citũ na mo meciria-inĩ maitũ agekĩra rĩu nĩ haha nĩho ũhoro ũrĩ kanitha ihinda nĩ rĩakinyire rĩu rĩeragwo nĩ Ngai mahinda nĩ magakinya rĩ ihinda nĩ ikinyu rĩu twĩkĩrwo ũhoro ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ wandĩkwo koguo we wakorwo ũtandĩkĩtwo rĩ nĩ ũgũthiĩ gũcarĩria pastor ũrĩa wandĩkĩtwo nake rĩu okorwo ndandĩkĩtwo rĩ egũkũhe matũhũhũ koguo arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wao rĩ matirabatara gũthiĩ kanitha matirabatara gũthiĩ harĩa na harĩa kwĩrwo harĩa kana harĩa tondũ thĩinĩ wao thĩinĩ wao ona thĩinĩ wa Luka ndiraniwe nĩ Luka 17 hau twethire iga atĩrĩrĩ nĩ Jesu nĩ atũmwo moragia Jesu kĩũria na rĩrĩa mamoragia ũhoro wa ũthamaki rĩrĩa ũgoka akĩmera atĩrĩrĩ ũthamaki rĩ nĩ ũkĩte tondũ ũthamaki rĩ thĩinĩ wanyu rĩu koguo rĩ gũtirabatara ũranjũrire kĩũria ndĩrenda gũgũcokeria atĩ na nĩnjũĩ kĩũria kĩu ũroririe andũ aingĩ tiwe wĩ wiki na nĩ wega mũno nĩ ũndũ arĩa moragia ciũria tondũ acio nĩo mabauraga nĩ kuga nĩ mathikagĩrĩria niĩ na ningĩmenya ũhoro ũyũ niĩ ndoririe ciũria arĩa twarĩ nao makĩrathakwo tondũ he mũtumia watũmĩtwo nĩ Ngai aheane ũhoro ũyũ na thiũrũke thĩinĩ wa Kenya yothe agĩcaragia ndungata cia Ngai nake ega atĩrĩrĩ wona wathiĩ ũrĩa twĩraga wona wathiĩ nĩ ndĩkuonagia ũrĩa arĩ wakwa tu ũrĩa nyonagia ũrĩkoraga ndĩmũharĩrĩirie ũcio ũmwoe nĩguo ndĩmũrute arĩ hau ũrĩ yani nĩ Ngai wamũtũmĩte na rĩrĩa okire gwitũ Kĩricũ rĩ ahunjirie Kĩricũ andũ a Kĩricũ no mũririkane arĩa tene etagwo Abigail ahunjirie niĩ ngiumĩra na ndaumĩra ngĩtwarana nake tondũ kiugo kĩa Ngai kĩarĩ thĩinĩ wake nĩ ndakĩonire na nĩ ndambĩte kuonio nĩ Ngai atĩ ena kiugo nĩ anengereirio na nĩma tũgĩthiĩ nake mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka ndirikana nĩ mĩaka igana na tũgĩthiĩ nake no gũgĩkinya handũ Jehova gũgĩkinya handũ na nĩ ndamwĩrire rĩrĩa nĩtuwe nũmagĩrĩra na rĩrĩa ngaga kĩrĩa nũmagĩrĩra ndũkanyona rĩngĩ na nĩ gwathiire ũguo ngĩaga kĩrĩa ndarũmagĩrĩra na ngĩmũtiga ngĩtigana nake nĩ ndĩmwendete na rĩu onokorwo nĩ maranjĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire kũhoera ndũkae kwaria we tuwe wagĩrĩirwo nĩ kwaria ndungata ya Ngai Abigail nĩwe wagĩrĩirwo kwaria ũhoro ũcio nĩ ũguo ũrĩa gũthiĩte ngahoerwo nginya ngue no Ngai ndangĩtĩkĩra ngue tondũ tiwe wanjĩtire na we tiwe niĩ ndiokaga nduĩke waku ndokaga nduĩke wa Mwathani Jesu ĩyo na inyuĩ mwaga gũka na mapasta macio manyu mũgũtũra hau mũhumbĩrĩtwo na mũrĩngĩti igua kiugo kĩa Ngai mũkĩrũmĩrĩre mũtikarũmĩrĩre Bibilia mũtikarũmĩrĩre mũndũ rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩguo ndamwĩra kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩ Mwathani nĩoigire atĩ mahinda nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli na ya Juda nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtikahuana ta kĩrĩa ndarĩkanĩire nao na maithe mao kĩu gekĩra ngoro na meciria-inĩ mao koguo ũrĩa ũtarĩ nakĩo ngoro-inĩ yake nĩwe ũcio ũrathiĩ gũcaria kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo na hau kĩenda haiga atĩrĩrĩ matigacoka kũrutwo nĩ mũndũ nĩguo gĩathi handũ aiga matigacoka kũrutwo nĩ mũndũ tondũ nĩ ngakorwo ndĩmamenyithĩtie ũhoro wothe atĩrĩrĩ gũtigacoka gũkorwo na mũndũ ũkũruta ũrĩa ũngĩ kana mũndũ arute mũrũ wa ithe amwĩre atĩrĩrĩ menyana na Jehova
mariu ni mahinda maya tondu andu othe ni magakorwo mamenyete ni magakorwo na ni kirona andu aingi ni ngiambiriria kumira gutiimirite andu aingi muno ona ni ndakinyirirwo ngitwo ndi muguruki ni nangitwarwo thibitari ngathimwo kana ni malaria na ngikorwo ndi sawa na ngithecwo cindano tondu ndiakomaga utuku na muthenya ni horo cio kunyingihira ati thecwo cindano ya gukoma no ndiakomire ngwenda kuga atiriri kiugo kia Ngai kiiga atiriri matigarutwo tondu othe ni ngakorwo ndimamenyithĩtie uhoro uyu koguo nikio urona andu nyota ni muingi ndiye ni ya musikana no urathite ati ni gukagia nyota no ti wa irio ni ya kiugo kia Ngai andu maihire na nyota na ni maretha mai maria matheru tondu maturaga manyiragio mai mena giko kiugo kingi kiraiga ati athĩnjĩri maijuruthaga mai na maguru mao mugerwo nyuai na inyuĩ mũgoka mũkanyua mai macio koguo ri ihinda ni rĩrĩ kanitha wa Ngai ni mumeru na kanitha wa Ngai ndũrĩ na kũu kana na kũu thĩinĩ waku warahuke thama kiugo kia Ngai no ũthikĩrĩrie roho mũtheru wa gũtongorie tondu roho wa Ngai niwe twatigĩirwo tutigitigĩirwo mundu twatigĩirwo roho wa Ngai akorwo ndũrĩ na roho wa Ngai arokaga atĩrĩ ndokaga na ũndũ wa kũhoerwo okaga watheria ngoro yaku yathera na umenyerere maathani ma Ngai na munyitane nake mwaragie nake umwĩragie ũrĩa kwenda kanitha wa Ngai ni ũgwakĩka thĩinĩ waku na wakĩka warĩka mũthĩnjĩri ũcio mũnene okĩikare thĩinĩ waku ũrutage igongona thĩinĩ waku tondu kũu nĩkuo kĩgongona gĩakĩtwo ni ndarĩkia ũhoro wa mũndũ ũcio ucio ũrorĩtie kĩũria na kiuria kiu ni njui ni uririe andu aingi muno tondu ona ti hindi kiuria kiu kiambia kurio ni kiuria kianorio matuko maingi muno ni hahega mundu angimenya ndungata ya Ngai njega atia mundu angimenya kanitha wa matia na kiria gitumite turure muno na njuge ni umaraya ni ndaima kanitha-ini ri ndendie muthuri wakwa atiriri ni ndanogio ni umaraya na ndiamuriime ona ndierie ciana ciaku mai na ndieraga mundu mai tondu ni ndirakwira ume uthie ku itongwiri ume uke kuri ni tondu ona riu ni ngwenda kwaria mutikaine mutaiguite Ngai amwariria tondu mwaima kwina ti kuhuthu no nginya ume haha ni ngwaria kaundu no nginya ume haha uingire haha no ndungiuma haha wikare haha ni uguthererio ni uguthie koguo ni ume gikuini uke muoini na njira ingi mbere ya gwe thutha wa mutharaba na mbere ya mutharaba ume kũu thutha wa mutharaba uke ha mbere ya mutharaba tondu thutha wa mutharaba gutire muoyo muoyo wonekire mutharaba-ini koguo na kuri andu angi maigaga matingithoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ no nĩ kĩa Ngai maundu manene kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ mothe me mwena ũyũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tondu ũhoro ni wa Ngai na reke njuge atĩrĩrĩ Ngai kuma tene ndarĩ aria akeyumĩria ona Jesu ndeyumĩririe mokĩire ngerekano oyo manyugutĩire manengerire Adamu rĩ hau niho mokagira tondu no nginya we ucarie mwathani nginya muone koguo ageragira kũu ngerekano-ini na hĩndĩ ĩrĩa agĩraga makanitha-inĩ agĩrie nĩ tondu nĩ ndaimire makanitha-inĩ macio ngĩmatigĩra ngerekano yakwa nĩkĩo ndakwĩra ume tondu ndĩrenda kwaragia nawe ngakũhe indo ciakwa na nĩ ahete nyingĩ ona imwe ndĩrĩaria haha andu mamake tondu ũrĩa mũrũmagĩrĩra tiguo ũrĩa mwarutirwo tiguo tondu mwathani nake Jesu oka-rĩ ndatigithie kumbũra ũhoro aririe na ngerekano no agĩthiĩ-rĩ akĩratũmwo atĩrĩrĩ nĩ ngũmũtigĩra roho mũtheru no cioka nĩ ũkamumĩrĩria kũrĩ mayo akĩyeheria hau tondu ndetĩkĩrire
kuma njereithia wake Ngai ariyo na ngerekano na tumo makimuria atiriri ta thoma Mathayo 13:10 Mathayo 13:10 Mathayo 13:10 Mathayo 13:10 na arutwo ake magiuka kuri we makimuria atiriri waragiria andu na ngerekano niki nake akimacokeria atiriri inyuĩ nĩ mũhetwo ũmenyo wa kũmenya hitho cia ũthamaki wa igũrũ no matihetwo basi batigire hau hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga akarĩria andũ tondũ amaragĩria na ngerekano na no ahunjia mararia nayo na atungatĩri othe nginya arĩa anene ona ũmũthĩ maragia na ngerekano no ihinda-inĩ rĩrĩa mũthoni nĩ araimĩria andũ mayothe nĩkĩo ndamwĩra nĩ ndĩaria o harĩa Ngai arĩ ndeithia njarĩrie ndĩmwĩre ũhoro wa maũndũ marĩa mũrũmagĩrĩra timo marĩ na ngerekano na ngerekano ciothe nĩ iroka gũthira ngerekano ciothe nĩ ireherio ciarĩ cia Ngai na nĩ acitũmagĩra na Jesu nĩ acitũmĩrire no rĩu Roho wa Ngai ndegũtũmĩra ngerekano ona nĩ ndĩramwĩrire haha nginya thiomi nĩ ikweherio nginya ona ti thiomi ona nĩ herĩtwo thĩinĩ wa Korintho thiomi nĩ igathira ũrathi nĩ ũgathira tũtingĩkũrũgama na ũrathi ũnabii nĩ ũgathira kila kĩndũ nĩ gĩgathira koguo rĩ ngerekano nĩ igũthira nĩguo andũ aya matũraga mecuhĩrĩirie ngerekano-inĩ rĩ ũkona andũ mecuhĩrĩirie ngerekano matingiuma ona no makue ta Agĩkũyũ aitũ maraninwo nĩ ngerekano icio Agĩkũyũ aitũ maraninwo na nĩ nyendete Agĩkũyũ na nĩ ndĩtĩaga na Agĩkũyũ na nĩ njugaga gĩtagwo Wanjirũ irigithathi rĩa Gĩkũyũ na Mũmbi na rĩa rĩkari na ngoro no ndũkie rĩu rĩ rĩa rĩkari irigithathi rĩu nĩ nyendete Agĩkũyũ no Ngai nĩ amũteithia Agĩkũyũ aitũ mutige gũthiĩ mũno mwana mũhoe kĩrĩa kwĩ Ngai nĩguo mũkinyũkithie nĩ ma nĩ mugaga atĩ Ngai wanyu nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Ngai wa Kĩrĩnyaga no mũkiugo mugaga Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩwe Ngai no nĩ ma nĩguo nĩwe Ngai no Ngai nĩ wa thĩ yothe kabira icio ũrona ciothe ciumĩte kwĩ Adamu koguo ti Ngai wa Gĩkũyũ wiki nĩ Ngai wa thĩ yothe no Gĩkũyũ gĩkaga ũndũ gĩgaithĩirio nĩ Ngai na kaũndũ kau kagaithĩirio nĩ Ngai rĩ kaumanĩte na rũciaro rwa Jakobu na nĩkĩo wonaga magĩtengwo nginya nĩ makabira marĩa mangĩ na magego no matiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũcio Ngai nĩ arĩtũteithia twarie rĩngĩ tondũ nĩ mũraihu koguo ngerekano ciothe nĩ igũka gũthira na hĩndĩ ĩrĩa atũmwo moragia Jesu ũmaheaga ũhoro na ngerekano nĩkĩ nĩ amacokeirie akĩmera inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo kũmenya hitho cia ũthamaki wake o ũrĩa anjĩrire harĩ uma tondũ andũ aya rĩ nditũraga thĩinĩ wao ndatigire ngerekano yakwa kũu na nĩkĩo mũtangĩheo ũhoro kiumbũro mũrĩheagwo maũndũ marĩa mathometwo haha nake Roho wa Ngai nĩ aroka kumbũria ngerekano iria Jesu aririe na ngerekano iria Ngai aririe nĩguo mũmenye ũrĩa mendaga nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra ta rĩu rĩ he handũ hakinyĩte ndiũkaga we nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ hau nĩ ngugo hanini andũ matũraga mabatithagio na maĩ na matũraga marĩaga mũgate na ndibei macio mothe nĩ ngerekano na ngerekano nĩ irathira mũgate rĩ nĩ kiugo gĩkĩ na thakame nĩ muoyo kiugo gĩkĩ wathoma ũkarĩa ũkahũna gĩgagwĩkĩra muoyo koguo tũtige ngerekano tondũ ngerekano gũtirĩ kũndũ igũtũtwara tũtige ngerekano nĩ ho mũritũ mũno ũrĩa ndĩraria
twara ngehota kumirwo ro uguo ni haro muritu muno na kuri angi maguuriirio toni kuri angi maguuriirio horo na marario undu umwe tutire tuonana nao na tutuyaine no niĩ aria ri araigua tari woraria tondu horo cio ni wethiini wake akiaria ri ngaigua ngikena ona ngaigua ndiroteirie ni kwaria arakiaria uria wethiini wakwa me ngoro ĩmwe me meciria mamwe me mwĩkĩre ũmwe ona ciĩko ciao no njega koguo andũ arĩa marenda kũmenya ũhoro wa kanitha wa Ngai nĩ ndamwĩra na hau nĩ nuthu Ngai enda no tũgũthiĩ na mbere na ndigũthiĩ mũno na mbere ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩaria no ndigũthiĩ mũno na mbere tũgũthiĩ tũkĩmaragia o kahora nĩ tondũ maũndũ maya ndũĩ matingĩthira Ngai arĩthiaga magũrĩtie o kahora na ithuĩ tũkaga kũmahanyũkia tũkaga kũnyitithania maingĩ tũkamaria o kahora nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũmanyita ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ andũ nĩ marabatara kũheo ũhoro kwĩna kĩndũ gĩtagwo misinformation andũ makaga kũnyita ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire koguo magekora hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ maũndũ ma bata makanyitaga marĩa matarĩ ma bata na marĩa matarĩ ma bata magakorwo nĩ marathiĩ mũno gũkĩra marĩa ma bata nĩkĩ tondũ andũ mendaga kuona kĩndũ marona no rĩu ũhoro ũyũ rĩ nĩ wa Ngai na Ngai ndonekaga na nĩ ndĩramwĩrire mũndũ ũrĩa wombirwo huona Ngai rĩ onake ndonekaga koguo rĩrĩa mũndũ ũcio araria thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũnengerete Ngai ngoro rĩ nĩ mũkuona nĩ mũndũ ũcio no nĩ Ngai ũraria koguo makaga kũmenya Ngai tondũ araria thĩinĩ waku no andũ makona tarĩ we no arĩa nĩ ngwenda kũmenyithia andũ atĩrĩrĩ ũhoro wa ma rĩ nĩ wĩhana na ndĩraria ndĩiga nginya anake aya aitũ maretwo Gen Z rĩ nĩ maramenya makamenya mũndũ akĩmahenia na mũndũ akĩaria ma na makamenya ũyũ nĩ araria ma koguo ũhoro wa kareka acio nĩ marareka ma imenyekane mũno gũkĩra maheni ũrĩa marathiaga mũno na nĩkĩo rĩ nĩ ngwaria rĩu ningĩ tondũ ndagua nĩ ũhoro ũcio nĩ wacoka ũthamaki ũyũ twĩnaguo rĩu ũthamaki ũyũ twĩnaguo rĩu nĩ taguo wa mũico na nĩ ngwaria handũ Ngai araningĩrĩria mũno njarie na nĩ ndĩraria handũ hangĩ ndĩiga nĩ ndĩraria no Mwathani aranjĩra tiwe nĩ ndĩrakwĩra Uhuru rĩ ndarĩkĩtie tani yake ĩrĩa Ngai amũigĩire tondũ arutirwo nĩ katiba no ti Ngai wamũrutire na Uhuru nĩwe wagĩrĩirwo kũnengera Gen Z tondũ nĩo megũtongoria rũhiũ eho ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũcio oka ndaũnĩ kwambia kuonekana tondũ onake tiwe gũka gũtongoria nĩma ĩgũtongoria koguo angĩhĩtia hĩtania ũguo mekarũgama ahĩtania mararũgama onake akeherio ũngĩ agekĩrwo hau koguo ũrĩa ũkũrũgama nao rĩ tio a mũico kũrĩ arĩa megũka mũthamaki wa thayũ nĩ arandagathagwo mũthamaki wa thayũ nĩ arandagathagwo na aikarĩa gĩtĩ kĩu nĩ wega aikarĩa gĩtĩ kĩu gũtigacoka kũgĩa thĩna o wothe gũtigacoka kũgĩa maithori kana kĩeha kana ruo rĩu ũthamaki ũrĩa twĩnaguo nĩ wa Shaitani nĩ ũrona andũ ũrĩa moragirwo maroragwo makoragwo na Ngai aiguire atumia arĩa maciarĩte ciana iria irakuire na aiguire Kenyatta maroragwo magatinangio magĩikio ngũnia nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrĩa ti wa Shaitani nĩ wa Shaitani magĩikio makũnia-inĩ magaikio rũĩ no gũtirĩ tha na mĩreciria atĩ ũhoro wa mwanake ũcio wanyitirwo nĩwe wiki marĩingĩ na no ũkorwo harĩ ũrĩa matũmĩte koguo takĩkaga kũrĩ irima rĩngĩ rĩna andũ Ngai tondũ no Ngai ũraheana angĩkorwo cakahora yarĩ hori na tũtiaiguĩrĩirwo nĩ mũndũ na arĩa me thirikari-inĩ mena hinya wa kuona ũndũ ta ũcio no matingiuga tũtiũĩ ono nĩ atĩ ũngĩ gũkumĩra nĩ ndamwĩra nĩ ũthamaki wa nduma wa Shaitani na nĩ ũgũka kwehera na nĩ wambĩrĩirie kweherio Gen Z aya ndĩramwĩra mũtikamathimĩkanie
nĩ Ngai ũrahũthĩra nĩ Ngai ũramahũthĩra no nao matiũĩ no nĩ mena ũhoro wa ma thĩinĩ wao he ũranyandĩkĩire message aranjĩra atĩrĩrĩ andũ a makanitha nĩ matũtwarithĩtie ũru mũno tondũ mokaga kwaria maũndũ mao mokaga o kwĩhũnĩrĩria o enyewe na ndinahota kũmũcokeria na politician othe nĩ mekweherio kũrehwo andũ marĩiguaga ma makamĩrũmĩrĩra na nĩ Jesu nĩho rĩu tũrĩ nĩho tũrĩ thaa ici na nĩkĩo ũrona mũndũ wothe ahenania arerwo nĩtũramenya macio nĩ maheni thikĩrĩria niĩ ona gwakwa tondũ na jinsi acio ingĩhĩtia njogome ũguo njugagĩrĩrio ngĩrĩ mami ti ũguo mami ndũrĩ wa mũthemba ũcio koguo nĩ ndĩrakenio mũno nĩ jinsi ĩyo nĩ ciana ciakwa niĩ ndĩ mũciari wanyu jinsi na ndĩ hamwe na inyuĩ ona korwo nĩ hotaga kwandamana no hote gũka kwandamana na inyuĩ ngĩmũhoyagĩra no rĩu ndĩramũhoera ndĩ mũciĩ mũrũmĩrĩre ma tondũ ma nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ akamũtigania no korwo nĩ mũkuire mũno gũtirĩ ũthamaki wonagwo hatarĩ thakame ona wa Jesu wonirwo he thakame ĩgĩitĩka koguo mũmĩrĩrie na nake ningĩ njarie ũndũ ũngĩ jinsi aya ũrona nĩo maranina ũkabira na tiyo maranina nĩ Ngai ũraũnina na nĩwe waũrehete na nĩ ũĩ ũkabira Kenya nĩ waremete gũthira yes na ũkarigagwo nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩnina ũkabira koguo he indo igĩrĩ kana ithatũ cikwehera Kenya wa mbere ũkabira nĩ ũgũthira corruption nĩ ũgũthira nĩ kĩndũ kĩmwe kĩanarigwo gĩgũthira atĩ ona maheni nĩ megũthira ona maheni na rĩu macio mothe mathira mũthamaki wa thayũ nĩrĩa atekuonekana nĩ andũ othe na nĩ thĩ yothe aikarĩra gĩtĩ mũthamaki wa thayũ thĩ yothe nĩ kũmuona na nĩho herete maitho mothe nĩ makamuona tondũ nĩ makaiguaga ma na nĩ makagucagĩrĩrio nĩwe koguo hau raiga ũguo na njuge harĩ rwĩmbo rũrekĩrĩtwo ngoro-inĩ yakwa na nĩ ndĩroragia mwathani rwĩmbo rũkũinwo atĩa nĩ rũnini mũno na nĩ kĩrarĩkĩrĩro gĩa kũrĩrĩra Uhuru na nginya aretagwo Muigai rwĩmbo-inĩ rũu akĩarwo Uhuru ndikũrũina rĩu no nĩ nguga cigwa icio Uhuru coka mũciĩ Uhuru arĩria andũ a Kenya tondũ andũ a Kenya nĩ marenda kũigua mũgambo waku na ũmarekere tondũ nĩ makũhĩtĩirie na angĩkorwo Ngai nĩ amarekeire we Uhuru nĩ wote kũmarekera ũkomarĩrie nĩguo magĩe na thayũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ũkawarĩrie andũ a Kenya nĩ ahinyĩrĩrie nĩ marĩrĩte kĩrĩro ũkawarĩrie marenda kiugo kĩmwe tu ũke warie nao ũguo nĩguo ndĩraiguire ngwĩre na ndĩna maũndũ maingĩ tarĩu mangĩikara magĩkunũkaga ndona ũguo no ndũngĩngũkũria atĩrĩrĩ na ndikwenda gũkũrĩria haha ndwĩkĩre online na wĩte atungatĩri andũ arĩa mendete Ngai tũgĩe na kĩndũ tũkwaria na nĩ njũĩ gũtingĩhoteka tondũ andũ a Ngai nĩ magayũkanĩte rĩu nĩ kwenda gũkwĩra ũguo nĩ tondũ andũ a Ngai o mũndũ arĩ na mũrũgamo wake na ona kanitha nĩ frustrated tondũ nĩ onaga ta yahũthĩkire handũ na rĩu ndĩramenya nĩ nako no rĩu tũkuga atĩ Ngai nĩ aroka gũtũrehera ũrũmwe no arahũthĩra ciana tũmaigue tuone ciĩko nĩcio cikwanĩrĩra rĩu thengio mũno nĩ tũkũgĩa na mahinda mangĩ Ngai tũkũrathime mũno amen mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV tũgũkinyia hau njĩtĩkĩria tũrĩkĩria hau ũrathimwo mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria nĩ gũtega gũtũ gwaku na ngwĩraga hingo ciothe thikagĩrĩria kĩrĩa tũraria haha wĩna choice ya gũkĩrũmĩrĩra kana kwaga tondũ tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũroyo na ciana ta ici no ikunũke handũ na ciũke ciuge tũrenda ma koguo rĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria maũndũ marĩa tũraria haha nĩ itha maũndũ mekuo mararĩ kuo maroka kana magoka
ngurikiria hau nguririkanie tabarĩra nĩ rũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center arĩa marĩ harĩa bypass Eastern bypass harĩa wahetũka Kamakis ũhetũke RFH Hospital me hau mbere metagwo Express Terrazzo Center Limited nduka ya werorete bara we ũraka mwakoro wothe tamakanĩjio nĩ ũmabataire arĩria nao o rĩu tene kũhetũkĩra 0798 333 0798 kana 0798 umacerere moke magwĩkĩrĩre Terrazzo mwako-inĩ ũcio waku kana harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩaka na nĩgetha mwako waku ũthakare magwĩkĩrĩre floor yaku corridor-inĩ stairs-inĩ na baranda-inĩ na harĩa hangĩ hothe ũngĩbatara hekĩrwo kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmahũrĩra matũme bundi eke quotation na rĩu acoke ũmenye uria wira ucio kwambĩrĩria nĩgũkwĩrĩte ciĩgiĩ safe box ngũkũhe namba cia thimũ nĩgetha ũhũre thimũ 0798008008 no ngũkũhete ciĩgiĩ kũrĩa Nyandarua akorwo nĩ ũkwenda ĩka ya mũgũnda hena ĩka inya itigarĩte ĩka ĩmwe na 1.8 a deposit of 300,000 icio ingĩ ũrĩhe within 4 to 6 months namba ya thimũ nĩ 0798008008 kana ya Madam Phyllis nĩwe CEO 0725 342 0725342987 lia na idwe nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ Nyandarua. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. No make sure to subscribe. Tukae kũhetũka kwenye tabarĩra citũ. Bye. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure na nikio ndirakurehe Kingdom City All Kalau project ile irareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino iri county-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagika 15 kuma headquarters cia county ya Nyandarua nĩkuo All Kalau Town. Turakwenderia eka cia migunda, twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798008008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Oka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bũrũri. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure na nikio ndirakurehe Kingdom City All Kalau project ile irareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino iri county-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagika 15 kuma headquarters cia county ya Nyandarua nĩkuo All Kalau Town. Turakwenderia eka cia migunda, twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798008008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Oka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bũrũri. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara.
Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.